Riri bunge rathi na mbere kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa wendia wa shares cia Safaricom to ũrĩa gatiba yathanĩte. Mũingĩ wa Kiambu nĩ ũgĩte na mweke wa kũheana mawoni maguo. Ũngania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũingĩ ugĩte ũratũma mekũĩre mũbango ũyũ wa wendia wa shares cia Safaricom, ũkiuga ndũrĩ na ũma ũrĩa mbeca icio ikahũthĩka. We have seen SHA. Juzi tunaamka hivi Nancy Geta anatuambia 11 billion cannot be accounted, cannot be traced. How are we sure that 2000 Safaricom leo kesho tuamke tuone 100 billion cannot be seen? What guarantees do you have, people of Kiambu, that after we get this money, it is not meant for 2027 campaign? Let's be honest. If we get this money, we will help the country as soon as possible. But if you turn the government to tell the public to buy, the money will take long to come. But if we sell to a certain company who will give us instantly that amount, we shall be helped by the government. Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ mũingĩ ũrĩtie nĩ kana ndũngĩenderio shares iria thirikari ĩrenda kwendia nĩguo mũingĩ onaguo korwo na gĩcunjĩ gĩa kambuni ya Safaricom, mũbango ta ũrĩa wahanĩkire mwaka wa 2008 rĩrĩa mũingĩ wendeirio shares cia Safaricom. If we go ahead and decide that Safaricom 15% stake must be sold, can we consider selling this to local Kenyans? Is that an option? Is it possible for you, because you are representing Wajiko according to us, to convince Vodafone to offload 15% or 20% to us? Wagi wa mawatho marũngĩrĩru makũramata mbeca cia waki wa mabarabara iria thirikari iretha kũhĩtũkĩra wendia wa imwe cia kambuni ciayo, onaguo nĩ ũgwetetwo mũingĩ ũkĩenda mbeca iria ikuoneka kũhũthĩka kũhũra gĩthomo njeki. What you saying, and I heard it here, I hope I heard it well, is that laws will be established to manage the infrastructure fund. The infrastructure fund is off the national budget. Who's doing oversight? Our parents are suffering. They don't have fees. These 204 billion shillings, how much are you going to give to the education sector? We want figures, we want facts. And I'm not trying to argue it out like very anti-government. I try to give it a benefit of the doubt. Mũtaratara wa ũngania wa mawoni nĩ ũrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ mbere ya bunge ĩtuĩte itua rĩa mũthia rĩa kana gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia Safaricom nĩ ikwenderio kambuni ya Vodacom kana SHA. Thirikari ya Kenya ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa kambuni ya Safaricom na ĩngĩendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana na kuona mũigana wa ciringi bilioni 245 ĩgũtigwo na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana gĩa kambuni ĩyo. Itanya inene rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa kambuni ĩyo nĩ gwetha mbeca cia waki wa mabarabara gatagatĩ ka mĩako ĩngĩ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.